kuona leo. Ndege haha. Yes. Karibu sana. Okay, na stool. Okay. Korata Pastor Jane. Gutire na gukwena thayo. Na ngacokeria Ngai ngatho muthenya mwega. Ni kwega biũ na ngeithi nyingĩ. Itwamurite twathiaga Kangare Parish. Catholic Parish. Yes. Na reke ngwe bona gatonya andu acio me wendo muingĩ muno. Good. Na nĩ mokite na namba nene muno. Na tukitugugeni muno kuu ni father wa kuu. Egwitwo Father Martin. Yes. Father Martin, okay. Na magitutuma ngeithi nyingĩ muno. Very nice. Mashabikia kameme. Thank you. Na nitwamukira ngeithi icio na nindakena ni kuigua ni mwathire na mukiruta wira wa Ngai na andu acio mugikora andu mamwetereire. Pastor Julius kwero atia? Yes sir, ni ndiri kwega muno. Na Ngai ni atumenyereire. Yes. Na nĩ twagithire kuu tugithondeka mĩciĩ na ikiagira muno. Okay. Andu magĩakana ũguo mĩaki na koguo amũkĩra ingeithi cia kuma andu acio. Asante sana. Na andu angĩ mamũgeithĩtie muno nĩ andu metagwo kĩa Full Gospel Businessmen. Gĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Hezron. Okay. Kamũtũma ngeithi muno. Okay. Thank you Mr. Hezron, ngeithi nĩ nginyu na no wega kuigua athuri marugamite kanitha-ini gakane kaundu karia kogekega muno. Nduyo na athuri nio mabati gukorwo magitongoria maundu ma ungai kwao micii. Ni haria riu maundu mahanite macenjetie thiku ici kidogo. No athuri no mabati gukorwo hana pastor waku mucii. True. We no tongoragia mahoya me muthuri. Natongoragia bwana Gatonya. Ni the work in progress. No gukajukite hau. Ukite muno. At least ona muthuri agiwa ria baba itu ri iguru akajiria riu ri aikondo ikuhoithia muno aya makoerera. It is good. Nega gukira SMS ne nyingi kwina cia ciuria nicio tugukorwo tukiriru nacio no kwina cia andu angi aria maroiga ni mathikiriirie angi maroiga ndimunyite ogeni mwakinya angi mekuragia turambia thaa cigana aria angi mekuga ndimucokerie ngatho ta waweru wa Westgate we aroiga ni atuthikiriirie era pastors karibu Shiro wa Uhuru Market we aroiga ni uthikiriirie jire pastors karibu acio ni aria matana definitely ati mathina mena muno kuga mariga ni tuthikiriirie era pastors Ngai amateithie na marathime ni undu wa wira mwega koguo tuthie ciuria-ini na ciuria-ini tugaona to mwaka wa rikeri twaria kutiria bata no yo rodeka my fiance uria tubangite gukorwo tukiambia mucii nake katibu fiance yugite. Yes. Ni aranjirire kana anjirire ni agia ihu. It's not what I wanted. Ni ugutigwo ndendaga no ngiuga sawa agikoo niguo kuri I'll take responsibility. Onake akiuga turere mwana for 5 months. I've been taking care of her. Mieri-ini ta itano ngoretwo ngimurora ndimutwarite nginya ngamuoera medical cover ngamuhe mbeca cia kwambiria kliniki iria so far athiete mieri 2 na ndimugurire kila kindu kiria bataraga matunda nginya free dresses itondu mwitu ni akirituha nginya rucini ngerwo he indo aretia riu thiko ici aria oats. But I got suspicious. Gicoka ngigena mwikwiru thutha wa mieri na ndeno ndironeka ngiambia kuria ciuria riu ni hindi aranjira she was not pregnant. Ndari na ihu atiendaga kuona kana ndi husband material. I feel so hurt and I feel this is so cruel. Oguo waiga ri iyo ni mundu utari na ngoro njega tondu namba mucio ni ti undu muhuthu. Tita kwira turagurire kavuri kana ino kana ng'ombe. Ino ni thakame ya muthuri koguo ni arari na gikeno. Njuge mutumia uyu he maundu maingi muno tutangimenya. Maingi bwana Gatonye kana possibility ariho gicoke kirutwo. Yeah, okay. That's also a possibility. Na hihi agakorwo akiona hihi uyu ri tutiota gutwarana muno tondu gutire mundu ungikugeria na kana ati wina nda already nemenyete kana husband material ugakinya fiancé. Okay. Ko ni akoingiciria possibly diary ho no icoke gi flash out 90%. Kajiwe woni waku Pastor Julius. Kugatiriri. Woni wa from perspective na ya muthuri wino. Kugatiriri. Yes. That is one perspective. No at the same time kugatiriri o ni muiretu utari no ogio na hanini. Todo the fact the moment aigetiriri dinada. Muthuri uri reactire akiuga no etekire ri. Yes. That was already a good indication ati o ni mundu mwega. No kumutwara rugendo rwa kumugeria mieri ina ri.
no menya na tiwe Laban no menya ko ni Laban no menya ni akigeragia Jacob kiretagwo Jacob no riu ni muiritu ati utanyite kuhikia ihako hena possibility ni ari nada no gudaiwa maiga maikaraga na hamwe ri no ko ni agionire changes kana complain ati ni aruto no thikuici ni kurutagwo very professionally no ko na uti mundu ramenyeka undu wa keriri akorwo oguo akorwo ni mundu wari na suspicion akona mundu ndangihota kumuhikia no agakorwo atikite the wrong side toro ta imagine wewe ta muthuri wetereire ati he mwana oroka ugacoka igua gutiri kiruta kiu no menya ona ngoro ni yakwa rucio nduga trust mundu ucio koguo nguga atiriri ona ko ni kuikia mwiretu ucio ri already ni athukitie foundation ya kigerie kiria kwitukiirie ri tikigerio kiega tondu nayo ngimugereria undu to cio ri umwe ni ukwirira kugeragia maundu macio mothe ta kuga rundi na girlfriend ingi wanjirie kuga kenyoni uri kuria akimutumia ona ke ndagikena koguo decision ni yaku eta mwanake no kuga mwiritu ucio ri ndahuthirire ugi no kono akwendete kwaja ni kiria kira ndakaria atiri ati nginya rege na craving akaria out no ngwiciria atiriri ni kuria ngima ya munana ni arutite urimo uyu no ngwiciria hihi akirite akamis ka life kau but however ndibona gatonya andu agima riu tondu ucio ni wana actually ni wana ati gukinya andu ni uguirwo kinya free dress ya mbere ukago free dress ya keri kiga thank you no kaktita wi mukenu kiuria ni riri magiikarania ri muthuri no kahota kumutrust na maundu manene na ngakena to ni fiancé ti mutumia oni mundu ngitigika ni kone ni mwana kio cio ndingihikia anyway tondu muthingi wa kihiko no wathira na ni gwetagwo trust tondu uona ciuria cingiingia kinyorie kana ari ene no na gukwe maundu maingi muno mundu angiciria koguo ri handu okona mundu utarakwĩhoka no mwaka gutesti kana husband material ri na ndikienda igu husband material geragio na mwana ri nie nguona kiko kita muthingi ucio ni urenyenyirio muno ati amungiaka iguru wa nyumba wa muthingi ucio nyumba he handu ri kinyaga gatingika to mutumia ni akamura Eldoret hia tumito Eldoret akona no kumuhenia haya tuthie na mbere na messages mutumia wakwa ni munyui wa njohi rehab ni remete miario ikarema for 10 years nimevumilia tu ciana ndamenyaga ire ki hindi ngiona ndari sure kirathi kiria mwana ari last weekend she was attacked and I hear even sexually ni arume Maria Leu. Divorce tidena. Now I've decided I'll divorce her. But I still pity her. No ateithike. Origa. Komutiga ne komutiga. No ateithike tondu no ndiramuiguria aiga ti mundu moru kiria kimuthukitie ni njohi. Aumiririe 10 years. Muthuri uyu. He maundu no menya alcoholism kuringana na maundu maingiri. Ukoraga ni actually ni murimu. Tondu mundu uyu akianjiriria akoragwo agitengera addiction yothe koragwo mundu akiriria kurira either kaundu agereire akageria ukahitha na njohi kana kwihunia na njohi riu kona ino riu ni twikite it's something that is beyond mundu thite ginya rehab ri no hakorwo he challenging tondu rehab ni akoragwo the final na maita maigi kana akijoin kirafu gitagwo Alcoholics Anonymous ninyonete andu magereire process hiyo na ni undu ni support group ri nduri wiki ri ugakora mundu to ucio ni ahota kumira maybe no akinyuki kinyata riu kwa kuria akoragwo ri no aceke tondu ndaigwa mostly akiuria uteithio wake no acario kone organization teyo hiyo Alcoholics Anonymous tondu mathia makamit makari experiences ciao no kona aige ni mahota gutoria tondu makona support group na that I think that is the best option angihota kugeria mutumia uyu juge ugerie yo ri wone ni arajiria ku improve ri then maybe you may reconsider a few things no miaka 10 ri muthuri ni omereirie ona also ri kushaka past yake hihi amuhikirio akinyuaga maybe no ndama mahikanagia makaigo ni agacenjia possibly na muhikirio akinyua kanini riu akikinya andu agikithuke agitororokia koguo kwe kwa muhikirio akinyuaga ri iyo ngwiciria no handu iyo ne irio na kathina no gikinya tu ikinya na ni thengio ni miaka 10 tondu miaka 10 ni miaka mingi muno muthuri arugamite na mucii wake however reke thia thondekwo ku agatwiki assaulted acoke atwike no ethero na counselor tondu
rĩmwe mũndũ nĩ athiaga na rehab but a one-on-one counseling tondũ we do that na niĩ ndigaiga especially a Christian based counseling nĩguo amenywo atĩrĩrĩ mũndũ thĩna wanjirie kũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa agĩrĩirwo kũmenya point of departure kuma gũtuĩka normal rĩ ũgatuĩka mũrevi rĩ wanjirie rĩ tondũ mũngĩmenya ũguo rĩ hau nĩho kĩhonia kĩanjagia ũcio nĩguo mũri na hota kumenya mũrire mũtu othe nĩ umaga. Okay. Tugathi na mbere nĩ mũthuri mwega ũyũ mĩaka 10 ũgaikara nyũmba ũguo ũngĩmenyaga mũkagu kũu nja kĩnyua. Ai hapana. Na ndanyue wiki. Na aranyua na andũ angĩ na kũu. Na ndamenya haha tuge no ũndũ ũyũ happen which is a sad thing. Yes. Atuĩkire assaulted. Ndũngĩmenya kana maũndũ mangĩ nĩ happen na kũu nja. Sure. Hey, oyo guzana muthiro igiteke tikale tu tolera ciana no rwaraigwa it's too much. Anyway, tugathi na mbere my brother-in-law aikara atari wira ni ndamwandikire ta accountant wira-ini witu wa hardware. Na akoretwo mundu mwega but something happened. Ni ajire 675 last month. Na ona ngeciria mbeca ici ni makiria. Ni ndamuvutire wira na ngiuga mbeca ciakwa icokio kana thie borithi. Thina ni haha wambiriirie my wife arenda Joy Dikoi kinya rĩrĩa watho na kenyina rĩu na rĩu ni kwaria araria ũru actually family yao yothe rĩu nĩ nyitanĩte hamwe na magatua niĩ ndĩna mahĩtia nĩ gwĩtia mbeca ciakwa na niĩ njugĩte mbeca ciakwa no nginya irĩhwo na ndigũthĩnjĩra ngoma but kĩhiko gĩakwa nakĩo ngona haha no gĩthirĩre. Oho, please advice tondũ rĩu family yothe maratua rĩu we ũretia mbia nĩwe wĩna mahĩtia ndũbatiĩ gwĩtia. Ona mutumia ũyũ rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũhe side ĩmwe na mũthuri we tondũ na mbere mũthuri nĩ ekirega nĩ kũheana wĩra ĩgũkĩheo wĩra ũrĩa mũtumia angĩaiga nĩ rĩrĩ nĩ tũmwĩte gũkũ ĩ twarie nake ũrĩa angĩhota gũcokia mbia tuĩria kũmwĩra ndũgeke ũndũ ko mutumia wake no hote kũnyita mbica ĩno rĩ angĩmwĩra mwĩte reke thijĩte my brother reke thijĩte ya mami moke gũkũ twarie tũmenye mbeca ici nĩ cigana nacio vengi angĩcokia rĩu na nĩ cigana angĩhota kũrĩhaga with time. Koguo ngwĩciria namba ĩmwe ndũkae kũmakio mũno nĩ kĩhiko tondũ ti atĩ nĩ wĩkĩte ũru nĩ mũtumia ũragĩrĩire gũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo guilt trip ĩgũkuonia nĩ ũhĩtĩtie mũno nĩ ũronaga my brother no. Namba 2 rĩ ngwĩciria hena bata ona rĩu warie na mũndũ mangĩhe gĩtĩo nĩ ũkona athuri gĩcagi-inĩ kana kũndũ mĩciĩ athuri makorwo mahekete gĩtĩo tũma mũthuri ũmwe wacio ũmwe tũme gwĩ family ĩno na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrenda kũneana etha mũthuri ũmwe kana athuri erĩ mathi na ndũmĩrĩri ĩyo. No gwĩtia mbeca ndũreka ũndũ mũru nĩ mbia ciaku nĩ mbia ciake ũngĩmuohithia amuohithie. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ mũndũ aroraga ũkĩanjĩrĩria kũ-employ family. Agreed. Most likely either nĩ mũkahĩtanithio na no ĩkorwo ĩ challenge nene mũno. Njugi atĩrĩrĩ he ũndũ ũngĩrora kĩhiko gĩaku ũrore future ya kĩhiko gĩaku wone atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ ndenda gũkorwo na family yakwa mĩaka 20 mĩaka 30 gũkorwo ĩ haha na ingĩohithia mũndũ ũyũ rĩ he ũndũ ũgacenjia completely na thakame no ritũkĩra maĩ nĩguo he ũrĩa ũndũ ũkaritũhera mũno tondũ kũhota kũigua gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo forgiveness na wĩigue kĩhiko gĩaku yothe nĩ kĩathũka nĩ ũndũ wa mũndũ no ũrore njĩra ĩngĩ ũguo kwĩrĩtwo ũrore njĩra ũrĩa mũngĩgeria warie ũhoro wa cira wambe weherie uge atĩ niĩ ndenda gũcokerio mbeca ciakwa. Is there a way mwĩta family mũngĩhota gũikara thĩ mbeca ici icoke tondũ wa take process ya kuohithia which is okay tondũ no mũici no njuge atĩrĩrĩ there are also consequences igũka na ndigacokia family line ĩrĩa njĩra ĩrĩa njega. Nĩona family agĩkorwo maratua we gwĩtia mbeca nĩwe wĩna mahĩtia rĩ nĩona family ĩno magĩũka atĩ macokane na makũne mbia mekũrigora ũratwĩtia nĩkĩ I mean haha mũndũ ahũthĩraga mũndũ ta civil haha nĩho njuga atĩrĩrĩ he handũ ũngĩrora uge atĩrĩrĩ the price ukarora the price uge atĩrĩrĩ either nũmĩre ũndũ ũyũ na niĩ nde mũciĩ kana njeherie ũhoro wa gũkũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo namenya tondũ andũ nĩ maiyagwo na makorerwo maũndũ maingĩ no njuge atĩ he mĩaka ũngĩtara ũrore atĩrĩrĩ uge atĩrĩrĩ ndarũmĩrĩra ndeto ĩno rĩ mũno no ĩgathũkia family yakwa piũ na njũĩ ndigacoka nomo koguo nĩ ũcount rĩu he kĩndũ gĩtagwo atĩ counting the cost ũrore nĩ ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩ more beneficial no wohe mũndũ ũrĩa na agĩũka kũrĩha nĩ waigua nĩ anina mĩaka 6 njera aume
no riu ndui na mbeca icio na ndui na muciĩ waku riu hau niho we ni ukumenya uria ukurora ndeto iyo 675,000 na no ko ni tufe kabiacara ga kwĩhuĩrĩria nĩ ũrĩa kwĩna ũritũ no mutumia ũcio rĩ nĩ abatĩire nĩ arahitia abatĩire ambe number 1 take side na mũthuri wake 100% aigĩ brother gĩkĩ gĩakwa rĩ gĩkĩ nĩ kĩmũici nambe atindĩkĩrĩrie hau nĩ kĩmũici niguo mũndũ ũyũ nake ngoro yake igua nĩ ahorera mutumia no aratũma family yao ĩkorwo na mũrũgamo ũyũ mbeca itigetio ta rĩu korwo nĩ mutumia angĩamba kũrũgama athaithane amwĩre my brother nĩ njũĩ my husband nĩ njũĩ nĩ hĩtĩrio nĩ brother yakwa no nĩ ũndũ mũndũ ũyũ wahota gũthiĩ ũthũkie mĩciĩ itũ rĩ niĩ no nakaba ngũthaithe no nona nake acoke athiĩ mũciĩ mwena ũrĩa ari na aciari amere onokorwo nĩ kamũgũnda mũgĩtinia kanini rĩ onokorwo nĩ nuthu ya mbeca ici rĩ mũnengere mũthuri wakwa rĩ kũhorere kũgona njĩra nguhĩ ici no ihane kora nago na no ũrwo nĩ mbia na ũrwo nĩ mũciĩ gwĩciria mũndũ nĩ ayũragia maũndũ maya atanandĩka family kwandĩka family gũtiko kwĩna benefit nyingĩ at the end of the day alright nĩ tũgũtithia na tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na ciũria twĩna Pastor Jane na Pastor Julius reke gũtarĩria ũhoro rĩngĩ ũhoro wa Super 5 igacoka na mũrurumo mũnene mũno wĩhotanagĩra thutha wa ndagĩka 10 ũcaragia namba ciaku ithano cia mũnyaka na we ũgacoka ũgaciringithania cingiuma ciothe ihanaine na ũrĩa ciuma thĩinĩ wa draw ũgakĩhũrĩrwo maita watagũhotana nginyagia ciringi 200 na hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra no na wakahota ndũkamake namba icio ciaku ithano cia mũnyaka itirateo igũtinda igĩcokio thĩinĩ wa draw cia mũthenya mũgima gũthaka ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre 299555 account name nĩ namba icio ithano ciaku cia mũnyaka ũmĩrĩria na kiugo kameme ũthake na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1000 njoke kũrĩa gwa kambuni ya Optiven aya nĩo mena promotion ĩretwo Furahia na Optiven wagũra mũgũnda wahũthĩra ciringi 10,000 gathemba nĩ ũrĩa kũrathiĩ ũkaheo points na point ici cikanjĩkĩra thĩinĩ wa draw ĩno ya Furahia ona na Optiven harĩa ugire no hotane ngari mũthemba wa Vitz Paso na Mercedes C180 ĩyo nĩyo rĩu ya biũ Mercedes C180 rĩu nĩyo grand prize nĩ wano wĩkuagĩre back left akĩrwo kwandĩka ndereba ũgetwarithagia Mercedes to nginya wandĩke ndereba ĩyo wĩtwarithirie Mercedes back left ambia tware wĩigue cama wayo yes ririkana we warĩha thirĩ ona wĩna guo kana wagũra mũgũnda na kambuni ĩno ya Optiven nĩho ũraikio thĩinĩ wa draw ici cia Furahia na Optiven sawa tutanatithia he SMS yandĩkĩtwo haha ũgaroiga hi pastors ndotaga na nyama ngacoka kũigua relative nĩ akua na nĩ ũndũ ũhanĩkĩte maita maingĩ rĩu nĩ ndotete na nyama wiki ng'ima ingĩka atĩa gũkanja kĩũndũ kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo nĩ gĩgũcũngĩrĩria wa mbere ndanaigua ũhoro ũcio wa kũhota na nyama is it even true kana myth njuge atĩrĩrĩ one nyama representaga covenant thĩinĩ wa kĩroto na covenant ĩkoragwo nĩ kĩndũ namenyo kĩrĩa nyama nĩ kĩndũ gĩkuũ nyama nĩ kĩndũ gĩkuĩte anyway na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũkoragwo na ũma waguo tondũ heiro tũingĩ ũngĩona number 1 no maka ũkĩre agĩkorwo wĩ mũkristo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ thĩinĩ wa Matthew 18:18 that kĩrĩa tũkũhithia gũkũ thĩ nakĩo matu nĩ ĩkohithio koguo no mwaka wohithie mũbango wothe wa gĩkuũ ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ngoma tondũ maũndũ mothe mekĩkaga thĩinĩ wa ulimwengu tuonaga rĩ wambagĩrĩria thĩinĩ wa ulimwengu wa kĩroho koguo hĩndĩ ona iroto ta icio rĩ nĩ kwanjĩrĩria gũcikanja na mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo otherwise nĩ very important go take action he andũ maiguaga mũndũ akahota ndarotire na accident ndacoka ndaigua mũndũ nĩ na rĩmwe nĩ Ngai arageria kũmuonia hoera ũndũ ũyũ koguo nĩ ũrĩa ngĩkwĩra nĩ kũhoera ũndũ ũcio na ũkanja ũndũ ũcio ndũgekĩke koguo ti warota ũkambia gũpanĩki nĩ ndotire hoya nĩ Ngai hihi ũrakuonia kaũndũ kangĩkĩka ya nĩguo na interesting Ngai he ũndũ aragia ona mũndũ o mũndũ Ngai nĩ aragia kiugo kĩa Ngai gĩkuo ibuku-inĩ rĩa Joba ti ũtukũ ahingũraga ngoro citũ agaciarĩria na agakuonia maũndũ megwĩkĩka koguo nĩ wega mũndũ akamenya na ũngĩonio ũndũ wa nduma rĩ ũkĩraga wokĩra ũkaiga nĩ ndaũregana naguo ndũgwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no kahoya kĩũria kĩu nĩ twagĩcokia reke tũtithie pastors tũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinyĩra kinya tigarĩtie o ndagĩka 6